community members, Kigomano kiu kiria kirari gatagati ka anyiti itemi a Operation Leader Boni na arugamĩrĩri a kaunti cia Tana River, Lamu na Garissa orondumwe na atongoria a kiuteti a kaunti iria ihutĩtio nĩ mũtitũ ũcio. Muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia thayũ, wĩiguithanio na ũgitĩri mwena wa Boni. One of the things we've achieved is building consensus with the stakeholders that as a country we have one common enemy whom we should all jointly fight, and this is Al-Shabaab. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu anyiti itemi nĩ maraiguithanĩria thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũhũra njeki mĩtaratara ĩrĩa thirikari nene na anyiti itemi mambĩkĩte kũgacĩrithia wĩiguithanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga gĩcigo kĩa Boni na kũmathingata kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri igũrũ rĩgiĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. We appreciate the gesture by the government towards collaborative approach in addressing insecurity within Boni Enclave. However, there is a need to intensify these initiatives for sustainable peace process through inter-county, citizens and government collaborations and partnership. Mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Lamu Rana Famau nĩ orĩtie thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa macũngagĩrĩra ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia mwena ũcio na ningĩ kũgĩa mĩtaratara mĩrũmu ya ũkinyanĩria ĩrĩa mũingĩ ũngĩhũthĩra kũhũra riboti honge cia ũgitĩri. Atongoria a kiuteti arĩa marekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩu nĩ magathĩrĩirie mĩtaratara ĩyo kũrĩa mareranĩire kũnyita mbaru na gũthingata ngirimiti ĩyo. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Kariuki wa Wachira.